Atongoria acio nĩ morĩtie ateti hamwe na atongoria dini matongoria mĩhang'o ya gwetha kĩhonia kĩa ngucanio cia migunda irigũmĩire kaunti ĩyo. There is a shamba in Solai which will bring down the peace we've built for a very long time. This is a land which was bought by people in 1977. People come around Sai, they go and occupy it. It is busy brewing a lot of dissent. Mwenini wa Kelaitich nĩ orĩtie honge cia migunda gũtigĩra nĩ maheana title deeds kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire. County Commissioner atumia nguvu yake. Hawa watu waondolewe, wale wenyewe waingie. Kwa sababu wale squatters siko nje, nasema kumbe kabisa tabana iko maana, wacha hata sisi tupamie. So mimi ningependa kusema kuambia serikali angalie hiyo, atatoka matata sababu wale wengine walivamia iko huko na wenyewe iko nje. Ningĩ atongoria nĩ maroire kanya kau kũria atongoria mũng'ethanĩro kũrũmĩrĩra ikinya rĩa mũtongoria wa Raila Odinga rĩa gwetha thayũ nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njuguna.